Mũthako wa ndati nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa yambĩrĩirie gwĩtĩkĩrĩka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na athaki a mũthako ũyũ marahoya kũhũrwo njeki nĩguo gũtũma wĩtĩkĩrĩke makĩria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Kĩrũgũya hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũthako ũyũ, athaki aya maugĩte timu ya Kirinyaga ya mũthako ũyũ ĩkoretwo ĩgĩka wega thĩinĩ o hamwe na nja wa kaunti ĩno, na koguo ũbatiĩ kũheo ũritũ ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. Ta rĩu Kirinyaga ndati nĩ tũĩkaine thĩ Kenya, nĩ kũramenyeka mũthaki wa Kirinyaga nĩ ng'ania na ng'ania Kenya ng'ima mũthaki wa ndati, no nĩ tũkona tũkamacinda tukagiria nginya makĩria yao. But today tiũĩ kana no tuone mũndũ angĩũteithia mwathani, tuone kana tũteithĩke, at least ũciakĩtie tũgateithĩka tũkũmũtwara nakĩ. Nĩ tuonete thĩinĩ wa Kenya ĩ mĩthako na ĩngĩ nĩ sponsor no ndati nĩ icigĩtwe thutha thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũkũria our CS kana our ministers in sport aroe mwena wa mũthako wa ndati. Ũndũ wĩgiĩ ndati ndĩkoragwo na atĩ ũrabatara, you don't require any clear space. Even you can train yourself in, no no train no no trainire nginya mũciĩ. Koguo tũngĩhota gũkorwo twĩna sponsorship, no tũhote kũgucĩria nginya athaki anini, tondũ mũthaki wa ndati nĩ mũthaki mũhũthũ na no hote kũ encourage andũ aingĩ. Nĩ tũthiaga nginya mĩthako ya national, no challenges ikoragwo rĩmwe tigiti wa kũthiĩ na kũthiĩ gũkoma na kũrĩa, no tũngĩona mũndũ aratũ sponsor nginya kũthiĩ tigiti kwanza mũno gũkũ ũngĩ tũthiĩ korwo na thĩna mũno. Timu ĩno ya Ematex ĩkoretwo ĩ mbere mũno tondũ nĩ tũĩte ikombe nyingĩ mũno ya Kirinyaga.